Iritire mwe ya gwetha uria muingi ungitiria huhokanio cia marihi ma thibitari, ikundi kiikaine ta afya yetu ni gikinyiirie muingi kaunti-ini cia Nyeri, Kirinyaga na riu icigo imwe cia Murang'a githomo gia kuigithia kigina kiria kirugamagirira marihi ma thibitari o mucii ukiruta ciringi 900 hari mwaka. Itora-ini ria Nyakianga mathio ya kaunti ya Murang'a turaingira mucii kwa Ruse wa Njeri, umwe wa aria magunikite ni tabarira eno yuikaine ta CBHF. Muthia-ini wa mwaka wa 2017 nirio wa Njeri ambiria kuigwa muhuhu wa uguni wa kadi ya CBHF. Hindi iyo nirio muthuri wake John Kariro eheirwo ni murimu wa cukari na ithima ciao ciothe cia mbeca ikaniario ni murimu. Twaicemania na mutumia umwe akinjuia ina ngonyo gate kadi ino ngaga gutake interest na twagicokia ningi tuikaikarite akinjuia kadi ino ko tona gatega guteithia na ciringi 900 wanjeria kigata kadi ino ya CBHF. Hau akihingurira family yake murango wa kurugamirirwo marihi ma gukoma thibitari manginyagia ciringi 30,000. Thiko nini igitura thutha wake kugata kadi, muthuri wake agikoma thibitari thabari igiri akirengwo kuguru. Kwa ndari mundu muthirikiriri muno makiria ma muno koguru na hindi ria nida ndoririe mutumia ule uthiaga raundi na kurenga tukadi turi thiti akinje ngimuria riu ni ndakigatire kadi ni ndiragatire riu no mundeithie akinjira ungirega guteithio niki ni ngiona Ngai tondu ni tani ndari wa muthia kugata na ni ndari wa mbere guteithio. Kuringana na Kezia Waithira, afitha uria urugamiriire wiyandikithia na ungania wa kigina gicigo-ini giki o itura riri na murugamiriri uria uteithagia muingi kwiyumba ikundi niguo kuhuthia njira ya kumakinyira na kumarihira thibitari. Twambaga tuga contact sub chief wa itura kana chief uria ugutuhe rutha rwa kuingira thini wa matura mao, tondu ngigithie kwambiria wira thini wa itura utoe kana no uheo rutha kana undu ucio ni mwitikiriku. Twaingira gwi sub chief agatuthurira leaders niyo representatives aria macaguragwo 15 marugamirire o village o mundu itura riri ari. Ino niyo kadi iria o mumemba akoragwo nayo. O mwaka eruhia marihi ma muigana wa ciringi 900 akahurirwo muhuri mweru. Kadi ino irugamagirira muthuri, mutumia na ciana iria iri thi wa miaka 18. Irihaga tu o thiri wa gukoma thibitari na muigana utakiritie ciringi 30,000. Oho ikarihira muigana wa ciringi 1,000 hari dawa na ihindo riu ikariha ngari ya gukua murwaru kungikinya ati murwaru ni amifatara. Itura-ini ria Kiambuthia turacemania na mutumia uyu uria ni nyina wa ciana 7 kuria 6 ciacio ciandikitwo kadi-ini ino. Arutaga cibarua cia gutua macani mucara uria honokagia na kuriha ciringi 900 o rimwe. Riu haha no mwana umwe tagiteirwo tondu miaka yake ni mikiru ena 24. Mwaka ucio urathirire kadi ino ni arugamirire mwana wake umwe akomete thibitari. Undu ni undu wokire wa naihenya wa gukomia mwana thibitari na igituika ya kundihira na ngikena muno. Ngithi gwetha andu micini meyandikithie mbere yo nirio ndakoragwo no ritu tondu undu matia wiguite no ni mendaga muno kumenya kana horo ni wama. Kuringana na Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a Joseph Bai, kadi ino ya CBHF ni itikiritwo thibitari-ini nyingi cia muingi kaunti-ini ino. Ni tumetikiritie na ni turaruta wira nao na thibitari citu nikuo mararehe arwaru. Kana wiyandikithia uyu wa CBHF ni urahotomia wiyandikithia wa kadi ya NHIF ni kiuria Kezia augite atunganaga nakio, akiuga kadi ino ya CBHF ni ya kuibia wimenyereri wa mundu iguru ria kadi iria ingi angikorwo nacio niguo kunyihia murigo wa kuriha thibitari. Kole thini wa family andu othe ne NHIF tutihuranaga nao. We encourage them to come encourage mathina bena kugata insurance yo nigetha mekabe kuria twithia tugakora andu acio ni maremereirwo twendaga kumenya niki nigetha tukahota kumenderia kadi cia CBHF. Uhoro wa insurance ya health ya mundu ni wa bata muno. Ona ungihota gukorwo na insurance 2 kana 3 agikorwo no uhote no wega tondu mundu ndamenyaga riria mutino uguka kana riria kurwara.
Nginyagia riu mĩciĩ 457 niyo ĩyandĩkithĩtie gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya. Ciringi 900 harĩ mwaka nicio itigĩte arĩa mahĩmbĩirie ũtungata ũyũ magĩthambĩra wega-inĩ waguo. Rĩrĩ narĩo thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũthimindĩra gĩtugĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.